na ndiye ciakwa kiuye utianagirirwo kiuona thiini waku thiini wa thimu yaku ya kurathime muno makiria na kuongerere. God bless you. Tanduke vipi dokoina chuge atia na niye tijaba dakuna na maiko ni Joy rauga muruga mai mo moinithie ni araigwa ndo mikomwira mo moinithie Gaine mwega na hindi ciothe niĩ nani ndoka gũ support mũrata wakwa. He's a good guy na kwa hĩndĩ macini ciake ciainitwo akĩhũrĩra na he ũrĩa twagĩbangire nĩ ngũgũbũricĩra ngiri 20 tondũ niĩ ndigũkĩte ta mũini ngũkĩte tondũ barabara nĩ mũrata wakwa. Asanteni sana. Yes, kama kwa idemo rega na ndio kama support jambo na tone ya gwitũ kũrĩa Moya na nĩngũmũnengera ngiri 10 ũguo.
Luego quiero si que no da me negue la Gaida mi mamá taniga ko aisae Ake kontiga nene no ya botonya Konte katena ya bishop we Wacha isi ya mukana njiro batare ya jamii Jaba ya moya Ukimenya dada tima wambere kana wa mwisho ekegoyo Itetuekana piti Iteatueka mita Itakira mitongi nyama irorekegoyo Itakira mitongi nyama irorekegoyo Yo eno limona Sagatake Pona wa maisha munda tuekana Kiemagona ilema Aere ya muamana Ukagea na kereko Yagotorani ya maisha Yonegoreke ngoyo Thank you mahore wetu wa Joy wa masalia ndi Wamoha Joy wa masalia niko na muhore rohero ni atu shiringi 20 Ureiro wega Tony akenia tutumira shiringi 20 na agicoka ni atutumira 1000 oriro wega cia kuhau na mbere kuhudira nino indi heo hau yaku ni kwenda kambuni ha ni kwenda andu meha moke to ni kwenda kumohora ofisi ya Senator Methu ndiramenya ni kuri mundu umwe gutumitwo na Kirinyaga County Assembly no mundu uri ararugamira ndona tari Robert Wanja eko Hini ukorugame ha ora imuthuri rohero wega Hini gwiri ogetekira kuhura rohero wega oke haha tusoke tugie na class of 2015 moke marugame ha class of hini athuri aya ora rohero wega atotieni na DJ ni nekera maiki ciu ndika ndirona iri irarekia uka my brother watwikiria ki ka unathia uguo ngia nicio itengera gugu tikumekurira so uthie tangia na Ngai nikuhete mbeca cia kuciku no waiticoke weke icoke uraika saidi uthie utari na thiri uthie haria ngari wigerie duka uguo oria niki kauga mundu mbeca itina ora Shirole thank you sana na gitio giki wenda o mutugeithie tu o kugeithania tu nigetha tukwaje na class of 15 ni ari kwacio leo tobie na lehorera Good afternoon. Hello, good afternoon. Jitabo Shige Paulo na Simon was my classmate high school. That is from Form 1 to Form 4. And actually, I remember unajua shule kuna kuungana zile different clubs. Simon was a member of the entertainment club. And actually, he was in charge of that club. Together with my brother here, Cheke was in Cheke Kiwe. And here, alikuwa anapenda masomo, alikuwa index 3, tukiwa high school actually. Yeah? So, and naona whatever he's doing currently is something relative to kile alikuwa anafanya tukiwa high school. So, Simon, we are with you. That we are the class of 2015, they passed the greetings. That we are with you all the way. Mwathani agocwo murega nini ndeto kibe twathomana Kamau twari content creator kuma tene twathomaga news
twi high school na nikio twi haha tumonyitirire tondu ni mwanake wina kioneki kinene na tutikienda tigugikunikania no mwaka tukibuburi kionekane ni yothe na ria meja ya bururi Ngai wa muoyo aramurathima amen amen thank you ngoda na gitio giki tondu njui oguo muga ni murata wanyu ni gwenda mutuhe support yanyu kaya ru ni ndiroya hero ucio ugama tutana ndigwe office ya senate metho ngitwabe tuishi cini ciaku niguo watuthie hau andu eri matikige twara na macoke mwaneane 3 4 5 6 7 nyanya cini ngiri nyanya kesi ugiro ikia hau ugure mai nani ndiroya ngiri ya mai icio ni kenda nawe tunengere ciaku tukiriria na ciringi ngiri na athuri aya class of 15 matuhe ciringi ngiri nyanya macoka matuongerera ciringi ngiri igiri cia mai mahoreirwo 10,000. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ya gosho. Amen. Wathani ya gosho. Amani twatagwo Robert Wanja na niĩ ndutaga wĩra na senator wa kũrĩa Nyandarua Kabambethu Gĩtungati 002 ũrĩa ũnyitĩrĩire opposition at this point na no tũrathiĩ na mbere kuga it is one term hatirĩ ũndũ ũngĩ one term. So congratulations nĩ ngũtũmĩtwo nĩ senator kuneana ciake na ciakwa. Thank you. Araneana cia senator ciake na cia mai na cia mutungatĩri ya thutha. Thank you. Cini 10 cini ciao cia senator metho nĩ agũtũmĩra ciringi ngiri 10 mũringĩre ikaro ni kega. Thank you so much. Shikia hau cinacio nĩ cini ciaku cini ngiri 2,500 na cia mai ũrĩrwo wega tarungi ũngĩmĩre gũre mai no gũthiĩ ngĩthiĩ mũthuri ũcio ndanoka atũkenetie mũno he athuri tũrenda gwĩta we kaĩ mwathi cionera tuma nao cia mai itangĩtarĩka ciringi 500 mahũrĩirwo wega kana ite wĩ gũkũ geithia andũ aya Murega, igiye uguo agekio zitabonekera ikana ruo kana mabati ukane murata kwa muno tabi kuina nyina Ekau 90K ekamsa alade egemadimo oye amiga koa kadotwe kanano kamosi kana nekagadoleye Thank you DJ. Kaya murathime muno. Kana ite tuhe indo ngetha tukuohore. Ni thank you. Hore kana ite rohero wega ni atuhe ciringi 4,000 na gitio giki niguo kurugamia andu a mwena uyu aikowe kuma haha guthii uguo guka kina haha rugame na iguru nĩcio mũthuri nĩ amwĩtĩte tũngĩhota gũtambũra nĩ mũndũ na rĩtwa ngoyo na gũthĩni waku mũngai wa